Ria matũra matiganĩte mwena wa Oljolorok kaunti-inĩ ya Nyandarua na indo citiganĩte na nĩguo mahote gũkũngũĩra thigũkũ ya Kirithimathi mũthenya wa ũmũthĩ. Mwandĩki witũ Mwangi wa Wawĩra nĩ egũcerete na arũmanĩrĩra na Samido akĩheana indo ici kũrĩ aikari a Njoroko. Ona riboti ĩyo nayo nĩ tũgũkorwo tũgĩthana nayo mwĩrore wa Kameme TV ihinda rĩtarĩ kũnene na nĩgetha tũkorwo tũgĩkũmenyithia ũrĩa gũkĩhana na ngwĩhoka atĩ thigũkũ ĩyo yaku nĩ njega na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na ndĩramenyithio twambe tũmũrĩke riboti haha kuma kũrĩa Kĩrĩnyaga na kũrĩa atumia na arĩa matanahĩirwo na ciana kuma uh, kuma ira kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga nĩ matugĩtwo na iheo cia thigũkũ nĩ ngavana wa Kĩrĩnyaga Anne Waigũrũ na agĩkinyia ũteithio ũyũ wa ũrĩa ũrĩa ahete aikari aya mahete hamwe na indo na diapers oro ũndũ ũmwe na mathabuni. Na Rachel Nyaga ũrĩa nĩ mũrigitani augĩte atĩ mwaka ũyũ wa igũrũ akoretwo agĩtuga atumia aya na njĩra ya gũkũngũĩra hamwe nao. Atumia aya matugĩtwo na iheo ici nĩ makenereire ũndũ ũyũ magĩcokeria ngavana wa Kĩrĩnyaga ngatho makiuga atĩ nĩ arameciria na meciria mega. Tũthikĩrĩrie riboti ĩno. Thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, atumia arĩa matanahĩirwo na ciana matingĩhithire gĩkeno kĩao thutha wa kwamũkĩra iheo cia thigũkũ ya Kirithimathi kuma kũrĩ ngavana Anne Waigũrũ nĩguo nao mahote gũkũngũĩra mũthĩ ũyũ ta andũ arĩa angĩ ona marĩ thibitarĩ-inĩ. Rachel Nyaga nĩ mũrigitani thibitarĩ-inĩ ũyũ na augĩte atumia aya matugĩtwo na iraĩ, diapers, mathabuni hamwe na indo ingĩ, ũtugi ũrĩa ngavana wa igũrũ akoretwo agĩtambia oro mwaka. Nĩ tũrenda kuga thengiũ mũno tondũ wa kũririkana andũ aitũ na kũririkana atumia and mwaka witũ wa kathatũ gũka gũkeithania Christmas na atumia arĩa othe magĩte ciana kuma 24 ũtukũ midnight nginya ũmũthĩ mũthenya wa Christmas. Grace Muthoni nĩ ũmwe wa atumia aya agĩkenera ũtana ũyũ wa ngavana wa igũrũ akiuga indo iria amũkĩrĩte ndararĩ na ũhoti wa gũcigũra. Na ndĩ mũkenu nĩ ngavana witũ nĩ gũtũtuga na kĩraĩ kĩrĩa ndĩtararĩ nginya nĩbote kwĩgũrĩra na prampa na pamper ndĩ mũkenu mũno. Virginia Mũrũga nĩ mũrigitani thibitarĩ-inĩ ũyũ akiuga ona namba ya ciana iria iraciarwo thibitarĩ-inĩ ũyũ wa Kĩrũgũya nĩ ciongererekete kumana na ũrĩa thibitarĩ ũthondeketwo wega gũkũ nao atumia aya makiuga thibitarĩ ũyũ nĩ ũgacĩithĩtio na gĩkĩro kĩnene. Kwĩyohora gwa ciana nĩ cirongerereka nĩ ũndũ onao nĩ marakena nĩ ũndũ thibitarĩ itũ ĩna maũndũ mega na ĩna indo nyingĩ. Twĩ nacio thibitarĩ-inĩ ũyũ mwerũ nĩ ira make wĩra wa mandagĩtarĩ ũkorwo wĩ na raithi vanini nĩ ũndũ wa equipment njega. Kũndũ nĩ gũtheru gũkũ ti ta kũrĩa twathiaga tene, rĩu nĩ ndĩraigua ndĩ mũkenu mũno. Thirikari ya kaunti ya Kirinyaga kũgerera ngavana wa igũrũ ĩkoretwo mwari-inĩ wa mbere gũtigĩrĩra atumia matinakorwo magĩtũngana na mathĩna hĩndĩ ĩrĩa maragĩa ciana kũrĩa nginya matũũra-inĩ kũhingũrĩtwo wadi cia atumia kũgĩra ciana mathibitarĩ-inĩ. Tũkoretwo tũ-supportetwo mũno nĩ county government of Kirinyaga. Our governor nĩ akoretwo very passionate ũhoro wa ciana na atumia. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ. Tukiuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga mũrĩrĩ wa Kameme TV tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe na tũthiĩ riboti-inĩ ĩngĩ na kũrĩa Akenya arĩa matanamwagara gũthiĩ kũrĩa icagi-inĩ gũkũngũĩra mambura ma thigũkũ ya Kirithimathi matitigĩtwo na thutha na ũũ nĩ thutha wa ũkũngũĩri ũyũ na aingĩ nĩ macemanĩtie thĩinĩ wa mĩkawa ĩtiganĩte oro ũndũ ũmwe na ceceni cia ikeno. Mwandĩki witũ Ngina wa Wandurwa nĩ acerete mwena wa Afro Sayari kũrĩa mwena wa Bypass na kũrĩa anyitanĩire na bamĩrĩ makĩria ma 500 arĩa mekinyĩtie mwena ũcio nĩgetha gũkenerera thigũkũ ĩno ya Kirithimathi. Ngina wa Wandurwa geithĩka mĩarahũko ya mũthenya wa ũmũthĩ, tũmenyithie mwena wa Bypass maũndũ mahana atĩa. Ta ũkuo wagĩkorwo ũkĩmenyithia mwĩroreri nĩ mambura ma thigũkũ nĩ hĩndĩ magĩthiĩte na mbere gũkĩnyita thing'a, na to kũrĩ arĩa marakĩinũkire gĩcagi nĩguo gũkũngũĩra mambura maya, amu ona gũkũ Nairobi arĩa matanakĩgĩa na kanya ga gũkorwo makiumagara gũthiĩ kũnyitanĩra na bamĩrĩ ciao icagi-inĩ. Onao matitigĩtwo na thutha thĩinĩ wa ũkũngũĩri wa mambura maya, na mũthenya wa ũmũthĩ tũkoretwo tũkĩhungura haha na harĩa thĩinĩ wa taũni-inĩ ya Nairobi, nĩguo tũkorwo tũkĩmenya hihi arĩa matanahota gũkorwo makiumagara gũthiĩ icagi-inĩ nĩ atĩa mareka. Na hihi o ta ũrĩa ũrakĩona kũrĩa ndĩ gũkũ twĩ mwena wa Afro Sayari, na nĩ hĩndĩ kana bamĩrĩ magana ma bamĩrĩ macemanĩtie gũkũ gũkorwo magĩkĩnyitanĩra kana gũkenanĩra nĩ ũndũ wa mambura maya ma Christmas. Arĩa matanahota kũinũka marehete ciana ciao gũkũ nĩ ũndũ wa ikeno itiganĩte, nĩguo makorwo hihi onao magĩkĩnyitanĩra gũkorwo matinatigĩrĩrwo na thutha, nĩgetha hihi thukuru ikĩhingũrwo ciana cikĩigue nĩ ciakena, aciari maigue nĩ makena, na othe maigue matinatigĩrĩrwo na thutha. Ndĩrenda tũnyitanĩre na ũmwe wa arĩa makĩrũgamĩrĩire ceceni ĩno ya Ikeno, akorwo agĩtwĩra maũndũ gũkũ mahana atĩa, na hihi kana nĩ maratanya namba nena nene ya andũ, tondũ no mũthenya gũtikĩrĩ kũragĩtuka. Atwĩre hihi matanyĩte hihi namba ta igana ya andũ. Gũkinyĩria rĩu tũrerwo kwĩna andũ makĩrĩte kuma hihi 2000 gũthiĩ na igũrũ, no twende gũkĩmenya hihi gũgĩkinyĩra hwaĩ-inĩ gũgũkorwo kũhana atĩa. Ndĩrenda ũtwĩre rĩtwa rĩaku na ũtwĩre mũthenya wa ũmũthĩ hihi nĩ ũndũ ũrĩkũ wa mwanya mũno atĩ gũkũ nĩ kũihũrĩte na andũ nĩ mokire gũkũngũĩra mambura arĩa matanakĩhota gũkĩinũka icagi-inĩ. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Njomo, ngoragwo ndĩ manager gũkũ Afro Sayari. Mũthenya wa ũmũthĩ tũkoretwo tũgĩtanya customer 4,000 kuma kũndũ gũtiganĩte. Mũthenya wa ũmũthĩ twĩna maũndũ maingĩ ma gũkenia ciana. Afro Sayari nĩ mũkawa wa family park. Gũkũ nĩ kũrĩa aciari mokaga magakena hamwe na ciana. Nĩ tũrĩ swimming pool ya andũ agima, nĩ tũrĩ swimming pool ya ciana, twĩna games arcade kũrĩa ciana nini cirarorwo na igatĩkĩrwo care nĩ andũ arĩa me kũu thĩiniĩ, na twĩna mĩthako ĩngĩ kũndũ kũngĩ kwĩtaga kũreita North Arena Village kana Afro Sayari Village Park. Kũu nakuo kwĩna mĩthako ya teenagers ona ciana ici ingĩ nini, nĩgetha tũhote gũkorwo tũkĩ entertain family ciothe na ciana cikorwo ci ngenu na thigũkũ ĩno ya Christmas. Hihi gũkoragwo kũhana ũũ thikũ iria ingĩ ciothe, kana mũthenya wa ũmũthĩ namba ĩno ya andũ nĩ nene mũno? Gũtikoragwo kũhana ũguo hĩndĩ ciothe, no nĩ tũreharĩirie tondũ hingo ciothe twĩna mambura ma thigũkũ nĩ tũkoragwo twĩ namba ya andũ nĩ ĩkoragwo ĩkĩongerereka na rate ya igũrũ. Koguo ũmũthĩ capacity ĩrĩa tũracetete ti ĩrĩa tũkoragwo nayo thikũ ici ingĩ, na tũgacokeria Ngai ngatho nĩ andũ gwĩtĩkĩra gũcagũra gũkũ Afro Sayari na gũka gũkorwo hamwe na ithuĩ. Inyuĩ ta ahũri a biacara, nĩ njũĩ andũ nĩ marauga maica nĩ maritũhĩte, no nĩ njũĩ ona biacara no ikoretwo ciĩ thĩ. Ũngĩringithania hihi mwaka ũyũ na hau kabere, maũndũ mahana atĩa? Tũngiuga kũringithania na hau kabere na mwaka ũyũ harĩa tũkinyĩte, tũtingiuga maũndũ nĩ ta ũrĩa makoragwo tene. Dithemba icio ciana hau kabere, ona mbere ya corona, ona after corona, na rĩu thaa ici thirikari ĩno ĩkuo, maũndũ matikoretwo ma ta hau ũrĩa marĩ kabere. Tene capacity ona mĩenderie ya indo yarĩ, bei ciarĩ thĩ hanini, no rĩu nĩ ũndũ wa economy ũgakora bei ya indo na ithuĩ iria tũrendia gũkũ nĩ ciongererekete o hanini, no tũkageria gũ consider mũkenya o wothe harĩa arĩ, tũgakorwo na moderate rates iria atĩ mũndũ wothe oka nĩ ekũhota kũgũra na ahote gwĩkenera. Hihi kĩũria kĩa mũico, mambura inyuĩ nĩ mũratwarithia na mbere mambura, kana hihi no mũthenya ũmũthĩ wa Christmas, kana hihi nĩ mũgũkorwo na ihinda iraiharaihu nĩ ũndũ wa hihi aciari arĩa marakĩenda gũcokia ciana ikĩgĩa na ihinda rĩa gũkena hihi kiumia gĩkĩ na harĩa tũgakĩrũgĩria mwaka? Gũkũ Afro Sayari nĩ tuge Christmas nĩ ti hingo twambĩrĩria, koguo nĩ kaũndũ tũkoretwo tũgĩbanga. Koguo ũmũthĩ nĩ tũrakenge tũrakũngũĩra mũthenya ũyũ wa Christmas gũkũ Afro Sayari, nĩgetha wiki ĩno nayo bado no tũrathiĩ na mbere na gũkũngũĩra, nĩ tondũ ona kũrũgia mwaka, hingo ya kũrũgia mwaka mweri 31, nĩ tũgakorwo na ũhoro wa fireworks, nĩ tũgakorwo na ũhoro wa kũ entertain ciana ũtukũ ũcio hamwe na andũ. Koguo ona mũthenya ũcio no tũmũ invite andũ othe Kenya, andũ othe kuma Kenya kona ciothe, mũgoka mweri 31st gũkũ Afro Sayari, tũtuĩke a kũrũgia mwaka na tũtuĩke a gũkenanĩra hamwe, tũkĩone mwaka wa 2024 twĩ hamwe ithuothe. Thank you mũno. Na hihi namba nene ya andũ arĩa matanahota gũkorwo makĩinũka icagi-inĩ, gũthiĩ icagi-inĩ nĩ ũndũ wa mambura ma thigũkũ, na Namba nene yao marauga nĩ ũndũ wa ngarama ya igũrũ ya mũtũrĩre. Ũngĩkĩririkana mwaka ũyũ thirikari nĩ ĩkoretwo ĩkĩgathĩka magoti matiganĩte. Akenya magateta magakiuga atĩ thogora wa indo gũkorwo ũkĩambatĩra kana thogora wa mũtũrĩre gũkorwo ũkĩambatĩra nĩ gatagatĩ ka maũndũ marĩa macũngĩrĩirie namba nene yao gũkorwo matekũhota kũinũka. Mũndũ atara mathabu hihi ma mbeca iria kũhũthĩra kũinũka gĩcagi, mbeca iria akahũthĩra kũingĩria ciana thukuru mweri ciumia igĩrĩ ciũkĩte, namba nene yao magakiuga handũ ha gũkorwo hihi mwaka ũkĩte magĩthĩnĩka gũcokanĩrĩria mbeca ici, aingĩ ao magĩtua atĩ ũmũthĩ mekũnyitanĩra na bamĩrĩ ciao gũkenerera o gũkũ, na thutha ũcio makĩharĩrĩrie nĩ ũndũ wa thukuru gũkorwo igĩgĩcokereria. Ndĩrenda gũcokia mwaro kũrĩ we thĩinĩ wa studio. Nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na arĩa makĩrehete bamĩrĩ ciao gũkũ nĩgetha tũkorwo tũkĩaranĩria nao, matwĩre hihi matanya mao nĩ marĩkũ makĩtiriha mwaka ũyũ, na hihi maica maramatwarithia atĩa, thogora ngarama ya mũtũrĩre ĩramatwarithia atĩa, na nĩ tũgũkorwo tũgĩcokanĩrĩria mohoro macio mothe thĩinĩ wa mũtambũrũko witũ wa mohoro na mohoro maitũ ma hwaĩ-inĩ. Njokie mwaro kũrĩ we thĩinĩ wa studio. Thengiũ mũno Ngina, ũrĩ kũrĩa mwena wa Bypass ũkĩnyitanĩra na mũingĩ ũrĩa arĩa matanakĩhota gũthiĩ icagi-inĩ. Na angĩkorwo ndũnahota gũthiĩ icagi-inĩ nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩmwe kana kĩrĩa kĩngĩ, no wega wĩkenie na handũ harĩa hagũkuhĩrĩirie na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ, ndũgagĩtinde nyũmba oro ũguo. Tũgĩthiĩ na mbere, Akenya arĩa matanahota kũinũka thĩinĩ wa icagi-inĩ thĩinĩ wa mambura maya ma thigũkũ nĩ maugĩte atĩ nĩ megũthiĩ na mbere na gwĩkenia gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi na njĩra citiganĩte. Aingĩ ao makiuga atĩ marethagathaga nĩ ũndũ wa kũingĩria ciana na gũcokia ciana thukuru mweri-inĩ wa Januari, na nĩkĩo matanathiĩ kũrĩa icagi-inĩ. Wayo wa mũthenya wa ira, Kameme TV nĩ tũracereire matũũra matiganĩte gũkũ Nairobi, na arĩa nĩ hamwe na irabu-inĩ, na tũraranĩria na Akenya makiuga atĩ ngarama ya mũtũrĩre nĩyo gĩtũmi kĩnene gĩa kwaga kumagara. Mwena wa Paris Mirema, gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Roysambu gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi, nĩ kũndũ kũmwe magũithĩirie mũingĩ mbei ya indo citiganĩte na nĩgetha kũmanyitĩrĩra ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa thigũkũ. Na kũndũ kũngĩ tofauti tofauti gwĩkũngũĩra mambura maya ma Kirithimathi. No nĩ tũkenete mũno nĩ ũrĩa andũ meyumĩrĩtie, ngĩoneka kũndũ kũu nĩ kũihũru mũno mũno mũno, koguo andũ nĩ metĩkĩrĩte kwĩyumĩria. Service citũ rĩ, nĩcio ciambaga gũtwendia. Ũngĩũka Paris ona ũngĩũka customer ũkaigua nĩ mũiganĩru e mũciĩ kũrĩa agĩrĩirwo nĩ gũkorwo arĩ. Koguo service citũ nĩ citwendetie, nĩkĩo andũ aingĩ maumĩte ng'ongo na ng'ongo tũgacemania gũkũ Paris. Mwaka mũgima nĩ tũkĩigĩte indo ĩ, tũtigũka ihinda rĩrĩa mambura na ithuĩ tũgĩkene na mũthenya ũmwe thikũ igĩrĩ ũguo, kamũira tũkĩoete mwaka ũngĩ tũgĩcoke biacara-inĩ citũ. Tũhingie biacara mũthenya ũmwe thikũ igĩrĩ, tũkĩona ithuĩ tũkene hanini. Ĩni tũcokerie mĩĩrĩ ĩno ngatho hanini. Na nĩ tũrakena mũno ihinda rĩrĩ rĩa thigũkũ, onokorwo andũ matirĩ na mbia mũno, na andũ aingĩ matinũkĩte gĩcagi, na arĩa othe matainũkĩte nĩ tũramakaribisha gũkũ kuma ũmũthĩ kinya mweri ĩmwe. Thigũkũ icio ciothe tũkorwo twĩna ofa nene. Mbei cia indo citũ nĩ igwĩte mũno, kwanjia nyama, kwanjia drinks, gũtirĩ kĩndũ tũtagũithĩtie mbei. Nĩ tũramahoya tondũ nĩ tũkoretwo na ihinda iritũ na mwaka mũritũ mũno. Thikũ icio citigarĩte cia holiday, tũhetwo cia holiday, moke mekenie. Mũndũ ũnyuaga kĩndũ anyue kĩndũ, mũndũ ũtanyuaga nĩ tũmũharĩrĩirie irio na njohi mĩthemba mĩingĩ. Ona arĩa matanyuaga njohi, ona indo ciao cirĩ oho. It's nice because you've been working the whole year, celebrating your achievements, your downfall also. It's nice also to take yourself out, celebrate the year. I've just set my resolutions for 2024, and for now, just let me just relax and reset about 2024 and just look what I've been through 2023, so I can correct my mistake, I can relearn for whatever I've been through. Christmas should be celebrated, of course, because, like she said, the whole of the year you've been busy working, getting a living, and all that. So, once in a while, it's good to let loose and do all that. But everything you do, guys, just be safe. Use an Uber if you can drive. Do not drink and drive. Haya, nĩ andũ magĩthiĩ na mbere na gwĩkenia mambura-inĩ maya ma thigũkũ, na no wega gwĩkenia na kĩrĩa kĩnini ũkĩrĩ nakĩo. Tũgĩthiĩ na mbere, mũnini wa president Rigathĩ wa Gachagua nĩ augĩte atĩ gũtirĩ na atĩ ũgitĩri nĩ mũgacĩrithie na njĩra nene thĩinĩ wa mambura maya ma thigũkũ. Akĩaria hingo ya kũhe aikari itũra rĩa Irũri thigũkũ ya Kirithimathi, Rigathĩ nĩ orĩtie andũ arĩa othe marĩ na ũhoti makorwo magĩtambũrũkia guoko gwa tha kũrĩ andũ arĩa matarĩ na ũhoti na nĩguo onao makorwo magĩkũngũĩra thigũkũ ĩno ya Kirithimathi. Wahu wa Ngũgĩ nĩ aracerete itũra-inĩ rĩu. Aya nĩ aikari a itũũra rĩa Iruri gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathira kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ mekinyĩtie kwamũkĩra thigũkũ kuma kũrĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ wa Gachagua. Gachagua augĩte ĩno nĩ njĩra ĩmwe ya gũcokeria aikari aya ngatho nĩ kũnyitĩrĩra ũtongoria-inĩ wake. Rĩu tũragwara ithuĩ tũke thigũkũ na tũrakiuga tũtingĩrĩa tũrĩ ithuiki na nĩ mũĩ tũtũraga na inyuĩ tũrĩaga thigũkũ hamwe. Niĩ ndikanoga nĩ kũmũcokeria ngatho nĩ mawega marĩa mwananjĩka na nyũmba yakwa, nĩ mahoya mwanahoera, nĩ kura mwananjikĩria. Aikari aya nĩ makenereire ũteithio ũyũ wa thigũkũ, amwe ao makiuga gũtirĩ kũndũ marehokete mangĩona kĩndũ gĩa kũrĩa thigũkũ ĩno. Ndaigua wega mũno nĩ kũheo thigũkũ tondũ ndiuma na gĩa kũrĩa. Ndamenya nĩ ndekire wega nĩ gũcura mũnene tondũ rĩu nĩ andeithia na ndikũmenyaga ngarĩa kĩ rũciũ, na ndoiga arathimwo nĩ Ngai na atũre matukũ maingĩ. Ihinda-inĩ rĩu Rigathĩ nĩoete mweke ũyũ kuga thirikari nĩ ĩgathĩkĩte mĩtaratara ya gũtigĩrĩra atĩ mũingĩ nĩ wahũthĩrwo nĩ mũtũrĩre. Nĩ tũbangĩte wega ũhoro wa atumia na athuri, tukabanga ũhoro wa ciana. Chukue nafasi hii kuhakikishia watu wetu hapa nyumbani ya kwamba tumefanya mikakati ya usalama, sio hapa peke yake, lakini katika Jamhuri ya Kenya. Ngĩribotera Kameme TV kuma itũra rĩa Iruri, Mathira, kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Wahu wa Ngũgĩ. Haya nĩ Deputy President agĩkĩheana thigũkũ kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ ĩrĩ ta njĩra ya kũinamũra ngoro cia aikari na arĩa matauma na mwĩhoko wa gũkũngũĩra thigũkũ. Mũini Samuel Mũchoki kana Samido nĩ acokete kwao mũciĩ na gũtuga aikari a matũũra matiganĩte mwena wa Oljorok kaunti-inĩ ya Nyandarua na indo citiganĩte cia gũkũngũĩra mambura-inĩ maya ma thigũkũ. Mwandĩki witũ Mwangi wa Wawĩra nĩ arũmanĩrĩire na mũini ũyũ wa Gĩkũyũ-inĩ na ũrĩa ũĩkaine na njĩra nene Samido akĩheana indo ici, na ngwĩciria nĩwe mũini wa mbere gũkorwo akĩheana indo ici kũrĩ aikari a kwao kũrĩa Njororoko. Wawĩra, angĩkorwo nĩ ũranjigua geithĩka, tũmenyithie ũrĩa maũndũ mahana. Haya, tũrethana na Wawĩra ndagĩka citarĩ kũnene na nĩgetha akorwo tũgĩtũmenyithia wega ũrĩa maũndũ makĩhana kũrĩa mwena wa Njororoko. Mũini wa nyĩmbo cia Ndumo kana Ndaci, Mũchoki kana Samido agĩkĩheana thigũkũ kũrĩa. Ndionete mũini ũngĩ akĩheana thigũkũ kũrĩ aikari a kwao ona kana andũ a itũũra rĩake, na nĩkĩo mambura-inĩ maya ma thigũkũ ndĩrakwĩra na ngakũririkania o mũthenya o mũthenya warĩa ũkĩrĩa thani ĩyo ũrarĩa ya irio to mathaa maya nĩ ma ranji, ũririkane andũ arĩa matarĩ na kĩndũ na nĩgetha ũkorwo ũkĩmahe kĩndũ, ũkamatigĩria kĩndũ. Ũkĩheana ũkĩrĩa thani ya irio okorwo nĩ ya ciringi 100, iga ciringi 50 ũhe mũndũ ũrĩa ũtarĩ na kĩndũ. Twambe tũmũrĩke riboti ĩngĩ, no nĩ tũgũcoka kũrĩa mwena wa Oljororok na gĩkundi kĩa mbeũ njĩthĩ na arĩa nĩ arũmĩrĩri a kĩama kĩa Jubilee kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ makinyĩrĩirie atĩ ũrĩa warĩ mũtongoria wa bũrũri wa kana gũkũ bũrũri-inĩ Uhuru Muigai wa Kenyatta nowe mwaria wa rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ na nowe mũtongoria wa kĩama kĩa Jubilee. Marĩtie ũũ marĩ mwena wa Gĩthumu Kandara na kũrĩa morĩtie thirikari ya President William Ruto gũkorwo makĩhingia ciĩranĩro iria ciothe makorirwo makĩĩrĩra Akenya hingo ya kambĩini. Aya nĩ mbeũ njĩthĩ kuma kaunti-inĩ ya Murang'a oro ũndũ ũmwe na arũmĩrĩri a kĩama kĩa Jubilee arĩa mokĩte hamwe kũhinyĩrĩria mũrũgamo wao. Maugĩte matikwenda ngucanio ĩgiĩ ũtongoria wa kĩama kĩa Jubilee ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩyumĩria mahinda kwa mahinda na ĩkagĩa na mĩahũ ĩrĩ, kũrĩa mahinyĩrĩirie atĩ mũtongoria wa bũrũri wa hau kabere Uhuru Kenyatta nĩwe makũranĩte ta mũtongoria wa kĩama kĩa Jubilee na nowe mwaria wa rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ. Hatutharau serikali no tũroiga ũũ o ta ũrĩa Musa atongoririe Isiraeli na akĩnengerwo mũthĩgi, na ithuĩ tũroiga atĩrĩrĩ, mũthĩgi witũ Kenya, mũthĩgi witũ Mauti Kenya Nĩ mũthuri ũcio wĩtagwo former rais His Excellency Sir, mũthuri ũtũrutĩte kũnene na kwĩragwo atĩrĩrĩ, kahĩĩ ko gĩtakĩ, kahĩĩ ko gĩtakĩ, nĩguo Mũrang'a tũroiga atĩ mũthĩgi nĩ waũ. Tũraiga kĩama kĩa Jubilee kĩna Uhuru Muigai Kenyatta na SG nĩkĩo kĩoguo maũndũ maya mongĩ mothe marorũrwo gũkũ nĩ andũ aya hũka ndĩmete hũka, maũndũ macio mothe nĩ ma maheni, nĩ kĩama matũmĩtwo maiye tondũ gũtirĩ nyũmba ĩngĩ twĩ nayo thĩinĩ wa Mount Kenya tiga kĩama kĩa Jubilee. Mbeũ njĩthĩ aya arĩa marĩtie marĩ mwena wa Gĩthumo Kandara ningĩ no mokĩrĩire thirikari nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ ĩremetwo nĩ kũhingia ciĩranĩro ciayo kũrĩ mũingĩ iria yamerĩire hĩndĩ ya gĩthurano. Kwĩ maũndũ twerĩirwo atĩ mũndũ wa thĩ nĩ egũthiĩ okĩrĩrio atuĩke mũndũ wa igũrũ, no maũndũ mau matikinyĩte. Mbere kwaca nĩ gũthiĩ tũgĩthiĩte tũkĩhinyĩrĩraga makĩria, tondũ ta rĩu ndĩna bikibiki yakwa ndekĩra maguta maya ndĩrekĩra ma mbeca iria ndĩrekĩra, mbeca icio itirarikabĩka tondũ maguta me igũrũ mũno, na maguta ngwaca nĩ mathũkirio nginya quality ya maguta nĩ njũru mũno. Hĩndĩ ĩrĩa Uhuru arĩ ho, nĩ twareheirwo ũhoro wa maternity, atumia marĩthiaga kũheo ciana burĩ. Kwa ihinda rĩrĩ nĩ ũkũingĩra maternity kwĩ thibitarĩ ũngĩingĩra wĩtio kĩndũ, ũkarigwo atĩrĩrĩ, harĩa ũrĩa Uhuru ekaga mbere ĩka gwathire atĩa gũgĩcenjia. Haha ha mama mboga rĩ, tuokĩrĩte tene, twĩcirĩtie tũrĩ o harĩ thũ tũkĩinaga. Nĩ ĩgũthiĩ, nĩ ĩgũthiĩ. Nĩ ũrĩa mbeca cihũrĩte mĩhuko. Twahenirio wega mũno na tũtingiuga atĩ kuna bara, hii ilishapita, tulishadanganywa. Sasa kwa vijana naweza omba, kama unajua yenyewe makosa ilifanyika, sasa ni masaa ya kurekebisha makosa sasa. Oho nĩ morĩtie thirikari ĩkorwo ĩkĩrũmbũiya arĩmi na njĩra ĩgwete, kuona ũrĩmi nĩguo mũnyiginyigi wa ũtonga wa bũrũri. Hĩndĩ ĩrĩa Uhuru arĩ kuo rĩ, mũtu twagũraga ciringi 100 ũthiĩte igũrũ mũno aka 115. Rĩu thaa ici nginya nĩ tũrararĩra tondũ mũtu ũroima ciringi 200, na rĩrĩa ũthiĩte thĩ mũno nĩ ũrĩa mũtu mũru ũrarĩa na ndũrahĩa ngima, ũrauma ciringi 140, na nĩ kũhinyĩrĩrio tondũ ũcio nĩ coka. Twahenirio ũrĩmi wa kahũa nĩ ũgokĩrio. Niĩ ndĩ mũrĩmi wa kahũa na macani na iria. Rĩu iria tũrahe ngui gũkũ tondũ nginya ona kũrĩa twendagia iria iganda citũ ciahingirwo. Tũrerirwo haha atĩ kahũa nĩ gegũkĩrio, atĩ kũrathio mĩcemanio Mĩrũ, kũrathio anga na gũkũ kũndũ gwĩtagwo Kericho, maheni matheri. Kahũa thaa ici ona nĩ kwandĩka tũrandĩka mbũni anga tũhũrage na ndĩrĩ. Ngai, ithuĩ tũhakuhĩ gũthira. Ngĩribotera Kameme TV, niĩ njĩtagwo wa Kenyatta hiroa. Riboti ĩyo ya kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a mwĩrori wa Kameme TV nĩyo gũtũitheranĩria mohoro gĩtaũ mĩarahũko ya mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtũcagũra na ngwĩhoka no gũthiĩ na mbere na gũkenerera thigũkũ ya Kirithimathi. Ithuĩ tũrĩ o wĩra nĩgetha tũkũmenyithie mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ ũrĩa maũndũ megũkorwo maikarĩte. Gĩa na mĩarahũko mĩega. Niĩ njĩtagwo Gĩcimo, mũndũ wa mbere kũraga mũrũthi mũkuũ na gũkama njogu. Tũgũteithanagia na wagaki wa Mũthoni. Kwaheri. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Krisi ni time ya kusambaza furaha. Hey Christmas, pata deals na offers from Safaricom ili upate uwezo wa kutravel vyovyote utakavyo, popote utakapo. Sambaza furaha this Christmas na Safaricom. Ihinda rĩrĩ rĩa Christmas na mwaka mwerũ nĩ ihinda rĩa kuonania wendo. Ũrĩa wĩna thigũkũ atigĩrĩre ona ũrĩa ũtarĩ ndanaga gũkenerera ihinda rĩrĩ. Mauko wa Kameme TV, niĩ njĩtagwo Bataro wa Mwangi, ngakwendithĩria Merry Merry Christmas na mwaka mwerũ wa 2024 ũrĩ na umithio. Cheza kama wewe na Cheza Sita wĩhotanĩre nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, nĩ ũhũthũ. Hihinya star 675 hash ũthake na namba ithathatũ cia mũnyaka kuma 1 nginya 6. Ĩkĩra mũigana wa beti yaku wĩhotanĩre nginyagia maita 5,000 hau hau. Cheza kama wewe na Cheza Sita wĩgĩre mweke ũmwe harĩ mĩeke ĩna ya gũtuĩka mũhotani. Hihinya star 675 hash ũthake o rĩu. Mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 ndagathake. Thaka na ũigĩrĩrĩki. Itangatho rĩrĩ nĩ rĩhĩtũkie nĩ BCLB.